Nĩ wega Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũtĩa na twakwambararia, twauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo, twauga nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. We wambararĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani, we ũtũgĩrĩtio igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova Ngai. Nĩ tũratĩa rĩtwa rĩaku, nĩ tũranenehia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tukauga gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe Mwathani, tukauga gũtirĩ na ũngĩ wa kũhananio nawe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani gũkwambararia na gũkũhe ũgoci wothe Mwathani, kuga gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Thĩinĩ wa wiki ng'ima ĩhĩtũkĩte Mwathani, we nĩ wokoretwo hamwe na ithuĩ, nĩkĩo tũkĩte kuga nĩ wega Mwathani. Tũtirĩ na biacara ingĩ kana maũndũ mangĩ matũrehete Mwathani, tũkĩte gũtũgĩria o rĩtwa rĩaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ arĩa me barabara magĩũka Mwathani, nĩ wega nĩ arĩa me mĩciĩ-inĩ yao makĩharĩria gũka Mwathani. Twahoya ũgĩtũrathima Mwathani, ũtũrathimie hamwe nao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio mũrũthi wa Juda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo. Rĩrĩa theru makaingĩra makĩrwo nĩ mwatoria, ona makĩrwo nĩ mwatoria, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo nĩ mwatho, makĩhumbwo ũthũmbĩ mĩtwe, makĩhumbwo ũthũmbĩ mĩtwe, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo makĩhumbwo ũthũmbĩ ona makĩrwo hurũka, ona makĩrwo hurũkai, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo hurũka. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra,
Mwathani riu nirio ihoya riria turugametie rucini rwa umuthi. Atheru makihumbwo thumbi ciao Mwathani, atheru makirwo ni mwatoria Mwathani, ngoro citu cierireirie Mwathani, kwirwo ati ni twatoria Mwathani, kuhumbwo thumbi cia mawira maria mothe twanaruta. Ucio niguo wendi wa ngoro citu Mwathani. Gituteithie guikara tuhaririirie ngoro citu Mwathani, gituteithie guikara kuringana na uria wendaga Mwathani. Hingura maitho maitu na nigetha tuone uria wendaga Mwathani. Hingura meciria maitu na nigetha tuone uria wendaga Mwathani. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ndiragukaribisha thiini wa nyumba ya Ngai rucini rwa umuthi. Wigue we haria hagiriire, Mwathani agocwo. Wigue we niwe ukwenda gutua itua riu ati atheru makirwo ni mwatoria, ugakorwo we niwe ukerwo ni watoria. Mwathani agocwo. Tukaribisha mundu ucio ungi nigetha twambiririe kigoco rucini rwa umuthi, na ni ukurathimwo ni Ngai. Amen. Karibu katika nyumba ya Bwana. Amen. Toria Ngai munene, Ngai munene, Ngai uria uturaga tene na tene. Ngai munene, Ngai uria uturaga tene na tene. Toria Ngai wi hinya, Ngai munene, Ngai uria uturaga tene na tene. Toria Ngai munene, Ngai munene, Ngai uria uturaga tene na tene. Toria Ngai uhonagia,
ni wa uzima wa milele. Yesu wangu ni wa uzima wa milele. Ananijali ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele. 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 Makofi kwa Yesu. Jaura merigo yode iria merito neria mehodo iria tomaga nemone gokugosa Jaura merigo yode toine jaura jaura Merigo yode. Neria merito. Neria mehodo. oi eria tomaga Nemone gokogosha. jaura Merigo yode. Tuaure merigo yode iria merito neria mehodo iria tomaga tore muone gokogosha jaura merigo yode toine jaura merigo ya merigo erimo ya meria jaura merigo yode iria merito neria mehodo iria tomaga nemone gokugosha jaura tureka ia tuaure merigo yode iria tomaga twage kumwihoka iria tomaga turuone hinya iria tutoragia ira ngai akwawe iria tomaga nemone gokugosha jaura merigo yode toineria tomaga iria tomaga nemone gokugosha jaura merigo yode ni nani kama wewe Bwana ni nani kama
tunasema hakuna kama wewe. ewe Bwana, Bwana wa mabwana, tena tunaimba hakuna kama wewe. ewe Bwana, Mfalme wa wafalme, oh twaomba hakuna kama wewe. ewe Bwana, Bwana wa mabwana, ni nani aokoa Bwana? nani kama wewe. Ni nani abariki Bwana? Nani kama wewe. Ni nani anaponya Yesu? Nani kama wewe. Tena tunasema Hakuna kama wewe. ewe Bwana, Bwana wa mabwana, tena tunaomba hakuna kama wewe. ewe Yesu, Mfalme wa wafalme, twakiri hakuna kama wewe. ewe Bwana, Bwana wa mabwana, ni nani kama wewe Yesu? nani kama wewe. Ni nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe. Twasema Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Mfalme wa wafalme, igora kanua gaku ruciinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩra Mwathani gũtirĩ ũngĩ take. Ĩra Mwathani gũtirĩ ũngĩ take rũciinĩ rũrũ. Ĩra Mwathani nĩagĩrĩire kũheo ũgooci na kũheo gĩtĩo rũciinĩ rũrũ rwega. Ĩra Mwathani gũtirĩ wa kũhanana nake. Haleluya. Mwathani gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩtwambararia rĩtwa rĩaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jesu. Nĩtwathathaia rĩtwa rĩaku Ngai mwega, rĩtwa rĩrĩa rĩna hinya mũingĩ, rĩtwa rĩrĩa watũheire mũthamaki mwega. Nĩrĩo mũthamaki mwega tũragatha gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Nĩtwambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega. Nĩtwagũthathaia Ngai mũtheru. Nĩtwagũthathaia mũthamaki wa athamaki. Nĩtwagũthathaia Ngai witũ. Wee mũthamaki mwega ũtũũraga tene na tene. Wee mũthamaki mwega ũthamaki waku ũtarĩ mũico mũthamaki mwega. Nĩtwaiga gũthera nĩwe Jesu witũ. Kwagĩrĩra nĩwe Jesu witũ. Mũtheru nĩwe Jesu witũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci rũciinĩ rũrũ rwega. Nĩ tondũ we nĩwe warĩ okuo na nĩwe wĩkuo na nowe ũgoka mũthamaki mwega. We nĩwe Alpha na Omega. We nĩwe kĩambĩrĩria na mũico mũthamaki mwega. Nĩtwagũtĩĩa Ngai witũ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai witũ. Abarara mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthamaki mwega. Abarara mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Nĩtwanyiha Mwathani. Nĩtwarehe maũndũ mothe Ngai magũrũ-inĩ maku Mwathani. Kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo mũthamaki mwega kĩoete handũ haku mũtũrĩre-inĩ witũ Ngai. Mwathani nĩtwagĩcuca thĩ. Nĩtwakĩrehe haha magũrũ-inĩ Mwathani. Kamuhianano gothe Mwathani twĩyũmbĩire mũthamaki mwega igũrũ rĩaku Ngai witũ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nako nĩgakũinamĩrĩre, onako nĩgakũinamĩrĩre na gagũthathaie Jesu, nĩ tondũ nĩwe wagĩrĩire. Ũraigire tũtikagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we mũthamaki mwega. Na kũrĩa twĩtĩte Ngai ingĩ na kũrĩa twĩnyitithanĩtie na maũndũ makaneneha gũkĩra rĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani nĩtwarehe maũndũ mothe magũrũ-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ mũthamaki mwega iru rĩothe nĩrĩkainwo Ngai, na tũnua tuothe tumbũre atĩ we Jesu nĩwe Mwathani. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai nĩtũrakumbũra. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩtũragũturĩria ndu citũ Mwathani. Mwathani tũnyitanĩire na matu-inĩ Mwathani. Tũnyitanĩire Mwathani na athuri arĩa mũthamaki mwega 24 na matu-inĩ na ciũmbe iria inya mũthamaki mwega na atheru othe arĩa magomanĩte service ya matu-inĩ ndagĩka ĩno Mwathani. Tũkĩnyitanĩra nao tũkiuga gũthera nĩwe Ngai. Kwagĩrĩra nĩwe mũthamaki mwega. Gũthera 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 gũthera
Ngai we mũmbi wa indo ciothe kwagĩrĩra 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 nĩwe Ngai mũnene nĩwe mwagĩrĩru Ngai nĩwe mwagĩrĩru Mwathani nĩwagĩrĩire Ngai nĩwagĩrĩire Ngai nĩwagĩrĩire Ngai nĩwagĩrĩire Ngai nĩwagĩrĩire Ngai abarara barara Jesu gĩikaro gĩkĩ reke twagwo mũthamaki mwega nawe wonekane mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Horabaya sekayande, horabaya sekaya shenda, horamaya sekayandere, ramaya sekarabaya senderere, ramaya sekarabayandororo, ramaya shekarabaya setararara, remaya sekakaya seterere. Godera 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 newe Ngai, godera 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 newe Ngai. Wewe thegaia mehia makirende Ngai, wewe thegiria mehia maitũ Ngai. No gĩtua andũ a thingu Mwathani nĩwe mwagĩrĩru Ngai nĩwe mwagĩrĩru Ngai nĩwe mwagĩrĩru Ngai nĩwagĩrĩire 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 Jesu Roho Mũtheru nĩ wega nĩ gũikara hamwe na ithuĩ Roho Mũtheru nĩ wega Ngai nĩ wega Roho Mũtheru wa Ngai nĩ gũtũteithia nĩ gũtũteithia nĩ gũtũnyitĩrĩra nĩ gũtũtongoria nĩ wega Roho wa Ngai nĩ twagũthathaiya nĩ twagũthathaiya nĩ twagũthathaiya neneha mĩtũrĩre-inĩ itũ Roho wa Ngai. Oh, hallelujah. Ngai waria me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra ndiũtũhathe
Mwathani nĩ twagatha rĩtwa rĩaku. Mwathani nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twahoya atĩ ũtwarane na ithuĩ Mwathani. Ũtweheranie na maũndũ mothe Mwathani mangĩgatũma mũthamaki mwega twage gũkorwo nawe kũu matu-inĩ Ngai. Gĩtũtongorie Roho wa Ngai nginya rĩrĩa tũgakinya matu-inĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na gũcokia ngatho. Amen. Amen. Hũrĩra Mwathani rũhĩ nĩ mwega, nĩ agĩrĩire. Mũhũrĩra rũhĩ rũngĩ. Hallelujah. Thank you. Ikarai thĩ na mũrathimwo. Amen, amen. Hũrĩrai praise team rũhĩ. Amen, amen. Ngai amarathime nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai, nĩ tondũ wĩra wa Ngai nĩ njugaga ti wa ũkombo, wĩra wa Ngai nĩ arĩhaga. Amen. Rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku nĩ tondũ wa arĩa ageni njĩtagwo Virginia Wanjikũ wa Njũgũna, na nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha na kũhe muoyo ũcio wa tene na tene. Nĩ ngenete nĩ tondũ nĩ akoretwo mũrĩithi mwega, andeithĩtie kũrĩa kwĩ nyeki nduru na kũrĩa kwĩ na maĩ mena ũhurũko. Nĩ Ngai mwega mahinda marĩ mothe. Hallelujah. Amen. Ndamũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tondũ Jesũ e hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte wega, kahinda gaka nĩ ngũkahingũra ndagĩka nyinyi. Angĩkorwo wĩ mũgeni, ndiĩ kana twĩna mũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩrĩ wakorwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũcerete, ũtirĩ na mũgeni, kĩhũrĩrei rũhĩ. Amen, amen. Twĩna ndagĩka nyinyi, angĩkorwo wĩna rwĩmbo, angĩkorwo wĩna ũira, angĩkorwo wĩna kiugo, nĩ ngũkũhe ndagĩka nyinyi nĩgetha ũgathĩrĩrie Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana. Na mathaa maitũ ti maingĩ. Hallelujah. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Ndaigua kũrĩo kana wĩna mũgeni ũtũcereire utakoragwo gũkũ mathaa maya. Niĩ ngoragwo gũkũ mathaa macio mangĩ. Kĩo itanoya guoko tondũ ndikĩrĩ mũgeni. Amen. No ndikĩrĩgĩte service ĩno ya Gĩkũyũ, koguo ndiĩgĩte kũruta wĩra na Gĩkũyũ. Njĩrwo kahinda gathirangu, no Ngai nĩ mwega. Mwathani agocwo. Kĩndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Njĩtagwo Kabirũ, Pastor Morris Kabirũ, na nĩ nyendete Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ndĩ kĩmwana kĩnini na kũndũria nginya ngakinya hĩndĩ ya gũkorwo itarĩ na njuĩrĩ mũtwe, njĩrĩgĩrĩire o gũkorwo na mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. Ngenete ũmũthĩ nĩ tondũ wa gwĩtanio nake na gũkorwo na rĩtwa rĩakwa rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩmũcereire tondũ nĩ nyuma gũkũ rũcinĩ mathaa macio mangĩ. Amen. Koguo ndakena nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ ona kũgoca Ngai hamwe na kwambaria rĩtwa rĩake hamwe, ũrĩa ingĩtũmĩrĩria na ingĩenda o ũmwe witũ aikare ũmĩrĩrie kũmenya atĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mwĩhokeku. Amen. Atũrĩte mwĩhokeku, augĩte nĩ mwĩhokeku, ndagũtiga wĩhokeku wake, ndĩ ũira na ndĩna ũira atĩ nĩ mwĩhokeku. Ndacũthĩrĩria gũkũ ndĩrona mothiũ mamwe manjũĩ kuma ndĩ mũndũ mũnini na manjũĩ mĩhang'o-inĩ mĩingĩ na manjũĩ kũndũ kwarĩ kũritũ na kũhinyĩrĩrĩku, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndetĩkirie Ngai na ngĩtĩkia kũrĩ hĩndĩ ageka maũndũ ma magegania, na mahoya marĩa ndahoire hĩndĩ ĩyo kana twahoyaga hĩndĩ ĩyo ũmũthĩ nĩ macokie. Nĩ Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Amen. Koguo indo ingĩmũmĩrĩria nĩ atĩ angĩkorwo he mahoya ũikarĩte ũkĩigaga mbere ya Ngai, ndũkae kwaga gwĩtĩkia. Don't quit. Amen. Ikara ũmĩrĩirie atĩ Ngai no arĩcokia. Ndĩmũira atĩ Ngai nĩ acokagia mahoya tondũ nĩ anjokeirie makwa na nĩ anacokia makwa na nĩ agũthiĩ na mbere na gũcokia. Na ndamũcũthĩrĩria aingĩ anyu ndĩrona mwĩ harĩa rĩu haikarĩte o hagweterera ciĩranĩro ihinge, hagweterera mahoya macokio, o hagweterera Ngai eke ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ũrĩa ingĩmũmĩrĩria nĩ atĩ he is faithful and he will remain faithful. Ngai amũrathime mũno. Ndĩ mũthuri arĩa ndiĩ kana hawe mũndũ wewe na mũtumia ũmwe na ciana igĩrĩ na tũguka tũtatũ. Ngai amũrathime. Amen, amen. Thank you mũno Pastor Morris. Ngai akũrathime na nĩ twakena nĩ gũkorwo hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nona gũtikoragwo gwĩ kũũru.
Amen. We karibu tena na tena. Na nĩ thengio nĩ gũtũũmĩrĩria. Ngai nĩ mwĩhokeku na ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. No cikare na wone ta cikarire. No wona waikara ũmwetereire ta maka Ngai no okaga. No okaga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Tondũ we ndahenanagia. Mũndũ no akwĩrĩre kĩndũ na age kũhingia. Ona no akwĩre nĩ egũka na age gũka. No Ngai angĩkwĩra nĩ egũka, ikara ũĩ no arĩũka. We ndũkoime harĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmweterera. Amen. Hena mũndũ ũngĩ. Amen. Karibu sana. Hallelujah. Hũrĩrai wa skora rũĩ. Mwathani agocwo. Ngai twanenehe. Ni ndarũgama gũcokeria Ngai ngatho. Ndamenya tiga nĩwe. Ndigĩoka thĩinĩ wa nyũmba yake mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ũtukũ ngũturĩtwo mũno nginya rũcinĩ ndokĩra ndauga atĩrĩrĩ ndigũthiĩ nyũmba-inĩ yake. Ndiraigua ruo no ndacoka ndona atĩrĩrĩ. Ngai anjikarĩtie ihinda rĩu rĩothe no ũmũthĩ njuge ndigũthiĩ nyũmba-inĩ yake. Nĩ ngũthiĩ na nĩgetha njonore ngoma. Ndĩmuonie atĩ ndarĩ na hinya mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na nĩ ngũinĩra Ngai rwĩmbo. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Niĩ nĩnjũĩ atĩ no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Niĩ nĩnjũĩ atĩ no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamaurĩrie mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, wewe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ ũrĩa Ngai wĩinainagio nĩ maũndũ, kanua kaguo yohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Rũa rĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani. Ũninĩre thoni na ningĩ ũhumbe riri, riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, wĩinainagio nĩ maũndũ, kanua kaguo yohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Na ndĩna wĩira atĩ nĩ atuĩkanagĩria nduma-inĩ, na gĩũka kũrehera andũ ake ũtheri, na Mwathani agocwo. Amen. Amen. Thank you mũno Skora. Wona twĩna mũini hau. Amen. Ngai akũrathime. Mama Shiro nĩ ũgũkĩrĩte gũkũhe ndagĩka 3 kana 5. Karibu. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ wanjĩtire, waigire ndũkandiga thĩna-inĩ, ona ũmũthĩ ũyũ nowe ũndũirie. Wĩhokeku waku nĩ nyonete ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Wanjoe kuma ndĩ nda ya maitũ, na magai mothe ũkĩngaĩra, ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo,
ukago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire wĩhokeku waku nĩ nyonete ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo he hinya baba ngũgocithagie hĩndĩ ĩno ndĩna hinya wa mwĩrĩ ikorokia roho waku mwerũ anyonagio riri wa matu-inĩ wĩhokeku waku nĩ nyonete ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Elija ndungatorwo nĩ hinya athiria agĩkoma kĩruru-inĩ mũraika agĩũka na irio na maĩ akĩmwĩra ũkĩrũthie rũgendo wĩhokeku waku nĩ nyonete ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ingĩgera mwaki-inĩ ndingĩhĩa ona njũĩ itingĩindĩkania ũnyitĩte guoko ndingĩhotwo ndĩthiaga kũrĩa guothe ngwenda wĩhokeku waku nĩ nyonete ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo amen. Ngai akũrathime ndungata ya Ngai nĩ gũtũririkania atĩ mathĩna moka Ngai atũmaga tũgere igũrũ rĩamo amen. Mwathani agocwo nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Twĩna ngatho ithuĩ ta family ya Waicong'e kũu nĩ kũrĩa njiarĩtwo ithuothe. Mũthenya wa kiumia mũciĩ gwitũ kwarĩ na igongona. My dad nĩ aordinatagwo kuma Cheweriari ta reverend gũthiĩ rũgongo, na gĩkeno kĩrĩa ithuĩ twĩ nakĩo nĩ mwathani kũreka igongona rĩu rĩkinyanĩre na maũndũ macio magacoka na thutha. Mwathani agocwo tondũ maũndũ maingĩ mũno monekaga igongona rĩgathiĩ gũkinyanĩra. Mwathani agocwo no Ngai witũ nĩ atũhete ũhoti wa kũhotana macio mothe. Mwathani agocwo koguo ndĩ na gĩkeno ndĩ mbere yake na ngamwĩra atĩ nĩ agĩrĩire kũgocwo na ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩ we ũrona maũndũ ta matangĩhotekeka ka we ũrona maũndũ ta matangĩthiĩ ũrĩa we ũrona ta kwagĩrĩire, Ngai witũ nĩ ahotaga mothe. Tũngwenda gũkũririkania atĩ sometimes ago mweri wa March February my dad arĩ mũrwaru na aka lose hope. Mwathani agocwo na nĩ ngũririkana akĩnjĩra nyinũke tondũ ndoĩ ka time nĩ gũthiĩ na ndĩmũkore. Mwathani agocwo na ngĩbanga rũgendo rwa kũinũka. Mwathani agocwo no ndungata ya Ngai ĩkĩnjĩra horera tũkũhoya. Mwathani agocwo na akĩhona. Mwathani agocwo na nĩwe ũcio ũrongagĩrĩrwo maguta nĩ ũndũ wa gũthiĩ rũgendo rũrũ ahetwo nĩ Mwathani amwĩhokeire. Mwathani agocwo gũgũkũmĩrĩria atĩ ndwari nĩ ciũkaga, maũndũ nĩ mokaga no kona ta ũkinyĩte mũico, no Mwathani witũ nĩwe ũheanaga second chance. Mwathani agocwo koguo wĩhoke Ngai tondũ Ngai nĩ ahotaga mothe. Amen, amen. Tũracokeria Ngai ngatho ona nĩ tondũ wa kũheana ũhotani ũcio wa Sunday. Mathaa maitũ nĩ mathiĩte kana tũkwamba kũhotha kana twale thutha. Okay, no ũratũteithia kuoya mũhothi, karibu sana, nĩgetha tũrehere Ngai indo iria atũhete na nĩ tũkũrathimwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Karibuni. Nĩ mahinda mega magũcokeria Ngai ngatho na irio iria tũhete. Ona nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ikĩte ngoro yakwa wega. Kiumia gĩakorirwo hamwe na inyuĩ twarĩ wĩra. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma njũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ.
tuhoe. Ngai witũ nĩtwagũcokeria ngatho rũciinĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngai witũ nĩ watũhe imwe cia irio tũhete tũkũrutĩre, na tũracokia ngatho nĩ ũndũ twĩkĩte maũndũ mega, nĩ tũrathimĩte na irio na maũndũ matiganĩte. Ona mũthenya wa ũmũthĩ no tũraiga thengio nĩ ũndũ wa mahinda mau tũtigĩirie. Thengio nĩ ũndũ wa maũndũ mothe twĩkĩte, tũracokia ngatho. Nĩ tũrathime na no rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani twetĩkia. Thengiũ mũno Baba Shiro, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ twakinya hĩndĩ njega ya kũigua kiugo kĩa Ngai, gĩkũria ũhingũre ngoro yaku na nĩgetha wamũkĩre, nĩ tondũ Mwathani nĩ arĩte metha, na arĩte metha akĩmenyaga wĩho, na nĩgetha wamũkĩre kuma metha-inĩ ya Ngai. Ngĩhoya ngoro citũ cigĩe na ũhoro ũcio wa kwamũkĩra kiugo, na to kwamũkĩra tu, ona kũhingia kiugo kĩa Ngai. Ndĩrenda tũrũgame na igũrũ. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũndeithie kũnyita our mom, Pastor Alice. Hallelujah. Oh, kuwa kau. Amen. Amen. Umuthi Mwathani anjĩra nĩ ararĩria andũ kũhĩtũkĩra na nyĩmbo, na icio ciothe ciainwo o mũndũ nĩ njũĩ he rũrĩa Mwathani register ngoro-inĩ yaku. So ũgĩthiĩ na njĩra kana ũgĩthiĩ wiki ĩno, thikĩrĩria rwĩmbo rũu hĩngĩ, tondũ Ngai nĩ atwaranagĩria na njĩra ya kĩhoti through the songs. Amen. So wiki ĩno Ngai nĩ arahudumia andũ na nyĩmbo, na nĩ tũkuongerera rũngĩ na njoki rũrĩa rugaga unaweza. Taina hanini njoki. Unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya. Haya, rũu nĩ rwa mũndũ ũngĩ. Amen. Rũu nĩ rwa ndaheo bonus lero. I add that one. But and even the one Rufus was praying. Which one were you praying before that one? Haya. Umuthi nĩ nyĩmbo Ngai araheana. Haya, njoki tũinĩre kau one stanza. Unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Amen. Haya. Karaithe ngeithĩrio ũcio mũikaranĩtie nake. Amen. Mũri ũrĩa hana. Mũhe a smile. Amen. Roho mũtheru ũmũthĩ arenda tũcoke into the basics. Amen. Tũcoke into the basics. Ndiĩ na Gĩkũyũ tũgũkiuga atĩa? Kĩambĩrĩria kĩa maũndũ. Let's go back to the foundations. Let's go back to the basic things. Tondũ tũngĩaga gũcoka into the kĩambĩrĩria kĩa maũndũ, nĩ tũriganagĩrwo. Ũrĩa Ngai atũmbire, meciria maitũ mangĩaga kwĩririkania, nĩ tũriganagĩrwo. Na ũkĩririkana ona thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai athire ciana cia Israel agĩciĩra atĩrĩrĩ, mwakinya bũrũri ũcio mũgekaga ũũ. Remembrance. Do this in remembrance. Tondũ Ngai we mwenyewe nĩoĩ ũrĩa atũmbĩte na meciria marĩa atũhete nĩ mabataraga gũikara makĩririkanagio. Yeah? Nĩ tũbataraga gũikara tũkĩririkanagia ya ũrĩa who God is, where he has taken us from, na kũrĩa aratũtwara. Amen. So eke twanjĩrĩrie thaburi
igana rĩa mĩrongo igana rĩmwe 115. Amen. Na tũgũthoma na Gĩkũyũ, nĩngũthoma na Gĩkũyũ, and then tũthome ithuothe na Gĩthũngũ. Amen. Na mwenderee kũhoera andũ arĩa nĩgetha twĩkĩragĩrwo harĩa na Gĩkũyũ. Itiguo? Ĩni. Twethe kĩrĩkanĩro kĩmwe gĩkũiguithania na ithuothe, tondũ gĩa Gĩthũngũ nĩ tũrĩ na NKJV, na rĩrĩa ndatha Biblia ya Gĩkũyũ ĩkoragwo na he rũgano rwa ibuku rĩa Ngai, kiugo gĩtheru, mena translations nyingĩ, no nĩ tũgũcagũra ĩmwe. Itiguo? Nĩgetha tũgatwaranaga hamwe. Psalms 115:16. Na Gĩkũyũ ĩrauga atĩrĩrĩ, igũrũ rĩo rĩene nĩ rĩa Jehova. Haya, igũrũ arabu rĩo rĩene nĩ rĩa Jehova, nayo thĩ nĩ kũhe ahete ciana cia kĩrĩndĩ. Haya, matirana na Gĩthũngũ kana kompiuta nĩ ciarega. Psalms 115 citiraruta wĩra. Okay, haya, nĩ mũgũthoma ĩrauga atĩa? The heavens haya, ketũcokere rĩngĩ nĩgetha tũgwatanĩre hamwe on the count of 3. 1, 2, 3. But the earth he has given to the children of men. Kana gũkũ thĩ nĩ ahete ciana cia kĩrĩndĩ, kana nĩ ahete ciana cia andũ. Alright? Matu-inĩ, na translation ĩyo nĩ luzĩte kaũndũ, ona ya Gĩkũyũ nĩ ndona nĩ ya lose kaũndũ. Amen? Tondũ the truth is that there is heavens and then another heaven. Okay? There is a heaven, then there is another heaven for another day. No, ĩgacoka kauga, no gũkũ thĩ nĩ aheanĩte to the sons of men. Who are the sons of men? Men? Haya. Ngai akĩũmba thĩ, agĩcoka akĩdecide that I will reside in heaven, then I will raise a man on earth, nĩgetha mũndũ ũcio athanage gũkũ thĩ, no nĩ arĩbataraga. Nĩ wona? That God agĩtũmba ithuĩ nĩgetha ithuĩ twathanage kũ? Gũkũ thĩ. So, ũrĩa mũriganĩtie nake nĩ mwathi wa gũkũ thĩ. Na arĩa macemanagia na arĩa mamenyanaga na Ngai, noguo athiaga akĩmongagĩrĩra wĩyathi wa gũkũ thĩ. O ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmwathĩkagĩra, o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmwĩtĩkagĩra, o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩikaraga nake, noguo arĩthiaga agĩkũheaga kĩ? Wĩyathi wako wa gũkũ thĩ. Na nĩwe mũmbi wa gũkũ thĩ, agacoka akaheana andũ. Wamenyana nake wega, nĩ ũrĩ ũhotaga gwatha andũ na gwathĩkaga wega. Rĩu angĩkorwo thĩ nĩ heanĩtwo kũrĩ ithuĩ ciana cia andũ, then nĩkĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ? Toria neighbor yaku atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ waku? Tondũ wa mbere ũtũmĩtwo kana ũhetwo wĩyathi nĩ Ngai. Koguo he kĩndũ ekĩrĩte thĩinĩ waku gĩa gũkũhotithia gwathana gũkũ thĩ. No kaingĩ tũtikoragwo tũkĩmenya, one, kana nĩ tũtũme, na nyingĩ tũtikoragwo tũkĩmenya tũtũmĩtwo
tutumitwo na njira iriku na tutumitwo tuhetwo ki amen tondu ungiaga kumenya wi mutume nyingi he kindu hetwo thiini waku then you always operate short tondu ndui niki wina kio na wahota kwaga kuhuthira kiria wina kio kana wanange kiria wina kio o mundu he kindu ahetwo haya tuthie athamaki haha niho ngubatara ina wanyeki ibuku ria keri ria athamaki ibuku ria keri 2 Kings 4 1 kuma ya kiambiriria 2 Kings 4:1 then tuguthie tu kahora Okay, turathoma athamaki wa keri 4 twambiririe hau 1 na riri mundu wanja wari mutumia wa mundu umwe wa thirito ya ariu a anabii ni akaire Elisha akiuga atiri muthuri wakwa uria urari ndungata yaku ni akuite nawe ni oi ati ndungata ya iyo yaku ni atigirite Jehova ketwabe turugamire hau na riri mundu wanja wari mutumia okay a foreigner mundu wa ari mutumia wa mundu tiguo na mundu uyu ru turaheo testimony ya muthuri wake okay testimony ya muthuri wake uria yahanaga ari ndungata ya mundu uria ru atengereire tiguo ru mutumia nioka ni mundu wanja no ni atengera ku kwe mundu uria muthuri wake atungataga okay amwira atiriri muthuri wakwa ni akwite asoka amo introduce na wira haya tuendelee na we ni uwe swarera ndungata no ya Ngai we ni uwe mundu uyu ni etigirite Jehova haya na ni ehokete ni hokete buranduri urari na thiri wake na riu aiyirite twana twakwa twiri agatutue ngombo haya akauga atiriri na ni hokete mundu na mundu uyu ndokite gwika wega okite kugira thiri twari na muthuri wakwa ari na mutumia ndari ho okite kugira ki ndoi ati ni kwari ki muthuri akwa niguo amenya kwina ki haya umuthi ndirahoya this is not so with you yeah it is not so with ati no hakorwo hena thiri na gutire mundu ungi uwi no we tu uwi ati gukua gwaku niguo maundu mekwanjiria kwiyumiria ati tukamenyaga ni wakombete handu mbeca mutumia akiumirirwo erwo njukite kugira thiri wa mutumia ni ari na kindu ndari na nothing that's the other thing I pray this is not so with you amen tondu ndari na ki egwika atia riu ni akorwo ndari na kindu okay egutengera ku kwi boss ya muthuri wake ti boss wake boss ya muthuri atengera auga atia my two sons indo iria ndatigwo nacio na cia bata ni my two sons ariũ akwa eri na not only that ndihakwi kuma lose
ukaunde tondu nĩ ndĩrona mũndũ ũyũ nĩ egũkua ciana cia ndenda atigwo itarĩ kĩndũ. One, ndirĩ na kĩndũ. Two, my most precious things are being taken away or at jeopardy of being taken away. Haya, tuendelee. Nake Elisha akĩmũũria atĩrĩ, ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra nĩkĩ wĩna kĩo gwaku nyũmba? Haya, kĩtũrũgamĩre hau. Mũndũ wa Ngai amũũria ũrenda gwĩkĩre atĩa? Niĩ nuoka kũrĩ niĩ ũrenda gwĩkĩre atĩa? Na akamũũria kĩndũ kĩngĩ, na kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũranie ũmũthĩ, tondũ aramũũria atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ wateng'era kũrĩ niĩ, no anga ndwĩcũranĩtie mũno. Akamũũria kĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩna kĩo nyũmba-inĩ yaku? Nĩkĩ wĩna kĩo nyũmba-inĩ yaku? Haya, ũria ũcio ũngĩ. Nĩkĩ wĩna kĩo thĩinĩ waku? Wĩyũrie nĩkĩ wĩna kĩo thĩinĩ wa nyũmba ya? We wĩ nyũmba, tiguo? Ũthondeketwo nĩ Mwathani. Na nĩkĩo Paul ahotire kuga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩyaũra ndĩreyaũra hema ĩno, tondũ mahinda makwa nĩ mathiru. Ĩno nĩ hema, no thĩinĩ ĩna kĩ? Ĩna indo. Aya, amũria nĩkĩ wĩna kĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku? Auga atĩa? Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ na kĩndũ o na kĩnyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Niĩ ndungata yaku ndirĩ na kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba yakwa tiga kĩ? Ndigithũ ya maguta. Mũtumia nĩ kũhenania arahenania kana nĩma? We ũgwĩciria nyũmba ĩyo no ndigithũ ya maguta yarĩ kuo? Nĩnyendaga kũũria andũ rĩrĩa ndamahe karũgano gaka ngamoria atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ kũhenania ahenanagia, kana mũtumia ũyũ nĩ arĩ na indo ciarĩ thĩinĩ wa nyũmba no citiarĩ cia bata? Kana nĩma nama nyũmba ĩyo ndĩarĩ na metha, nyũmba ĩno ndĩarĩ na gĩtĩ, nyũmba ĩno ndĩarĩ na gĩciko, nyũmba ĩno ndĩarĩ na hũma, nyũmba ĩno ndĩarĩ na pazia. Nyũmba ĩno ndĩarĩ na thabuni, nyũmba ĩno ndĩarĩ na mũcere, ndĩarĩ na mũgate, nyũmba ĩno tu yarĩ na ndigithũ yake. She only had a jar of oil in her house. Is it true? Could it be no ikorwo nĩ arĩ na indo ingĩ no maitho make marĩ mahinge? Kana nĩ arĩ na indo imwe ekĩrĩte bata gũkĩra ingĩ? Kana hĩndĩ ĩyo makoragwo kuo maybe ndigithũ ya maguta yarĩ very important. Gũtiga ciũria icio nawe, nĩgetha wathiĩ wiki ĩno ũrie Ngai ciũria ta icio nĩ thiaga ngĩmũragia ũguo. I have presumed, one, no akorwo nĩ ahenanagia. No akorwo nĩ ekaga atĩa? Nĩ ahenanagia, na akorwo maitho make marĩ mahinge, koguo kĩrĩa onaga no ndigithũ ya maguta, na ya mũico ya gũkorwo ndigithũ ya maguta was the most important things, or one of the most important things in that time in a person's household. Na ngwenda tũnyitĩrĩre yo ya mũico. That ndigithũ ya maguta was one of the most precious things in the households of people at that time. Ũmũthĩ ndiũĩ tũngĩkiuga nĩkĩ? Nyũmba ĩtarĩ na ndigithũ ya maguta ndĩarĩ nyũmba. A house without a jar of oil was not a house.
na nĩ tũiguĩte rũgano rũngĩ ndungata ya Ngai atũmwo kwĩ mũtumia akamũria nĩkĩ wĩna kĩo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, nake akauga ndĩna ndigithu ya ndĩna tũmaguta tũnini na ndĩna kamũtu kanini. Tũkarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ igũrũ rĩa kamũtu. Amen. Ũmũthĩ twĩ maguta-inĩ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩa? Elisha agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mũciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri ĩtarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno. Haya, amũhe an instruction. Amwĩra atĩrĩrĩ, umagara ũthiĩ tondũ we ũtũraga gatagatĩ-inĩ ka andũ na nĩ ũmoĩ andũ acio na andũ acio othe o mũndũ ndangĩaga ndigithu yake ya maguta, no ndũkoe iria ciĩna maguta, woe iria citarĩ na kĩ? Nĩwona ũgĩ? Woe iria citarĩ na kĩ? Ũcoke mũciĩ gwaku. Now, amwĩra thiĩ ũhoe ingĩ nĩkĩ? Tondũ mũtumia augire ndĩna ndigitũ ĩmwe, na mũndũ wa Ngai nĩona hena bata mũndũ ũyũ akorwo na ndigitũ nyingĩ. So amwĩra tondũ ndũrĩ na uwezo wa kuongerera ndigitũ ĩngĩ, thiĩ oho. Na haya nĩho andũ aingĩ maugaga tunapata maringo ya niĩ thiĩ ngahoe, niĩ nyina wa ng'ania thiĩ ngahoe, niĩ ithe wa ng'ania thiĩ ngahoe. Na rĩmwe Ngai nĩ akũigaga handũ ũgabatara atĩ nĩ ũgũbatara gũthiĩ gwĩka atĩa? Kũhoya. Agakũiga handũ nĩgetha ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku wakwaga kwĩnyihia uge nĩ ndĩrabatara. Aka make sure nĩ akũiga handũ ũgũbatarania andũ. Tondũ andũ acio nĩ the sons of God. Na gũkũ thĩ aheanĩte kĩ? Wĩyathi kũrĩ ciana cia, na no mũhaka tũingĩranage na andũ. Ndũngĩikara wĩ wika tondũ wĩyathi wa gũkũ thĩ ũheanĩtwo kũrĩ andũ aingĩ. Koguo nĩ ũgũbatara njĩra ya gwĩka atĩa? Kũingĩranaga na andũ wega, wĩnyihagie. Thiĩ kũrĩ andũ acio tondũ nĩ ũtũranagia nao, no mere makũhe ndigitũ ciao iria citarĩ na kĩ? Ndũgakue iria ciĩna maguta, kuua iria ciĩ empty. Haya. Na thutha wa ũguo ũtonya nyũmba yaku wĩhingĩre thĩiniĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio ciothe, o ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta. Haya. Another instruction. Mũthiĩ mwĩhingĩre nyũmba, ndigithũ ici woya, ũthiĩ woe maguta, wanjĩrĩrie gũitĩrĩ ĩrĩa maguta marĩa arĩ namo, okay? Macio nĩmo ndungata ya Ngai arenda kũhũthĩra kũmultiply. So amwĩra mwehingĩra nyũmba, mũhinge mũrango, shut the door, gĩthũngũ kiugaga wega mũno, ndũkere andũ angĩ, ũthiĩ wĩhinge, ũcoke wanjĩrĩrie gwĩka atĩa? Gwĩkĩra maguta. Na one instruction, ndũkeherie ndigitũ icio nginya ĩihũ, because kwĩihũrĩka kwa maguta thĩinĩ wa a vessel is very important. Taongerera kiugo kĩngĩ, ĩra neighbor yaku, you are the vessel. We nĩwe kĩrĩa Ngai arahũthĩ, no nĩ wega ũkorwo wĩihũrĩirio wega. Tondũ amwĩra atĩrĩrĩ, waihũrĩria wehe, make sure nĩ aihũra wega. Na ithuothe nĩ twĩtĩrĩire indo cuba-inĩ kana gabũyũ-inĩ kana mbakũri-inĩ. Rĩmwe nĩ ũgeragia kwĩihũrĩria, ĩkarega kwĩihũrĩ. Tiguo?
ni kana nĩ warĩ wekĩra thabuni thĩinĩ wa gĩbũyũ ũgacoka gĩbũyũ gĩkĩ nĩ kĩrabatara gĩthire mũhũyũ wa thabuni na thabuni nĩ ũrarega gũthira ũkerwo wĩke atĩa wĩkĩre maĩ kana rĩmwe ũkerwo weherie maĩ mahiũ wĩkĩre maĩ mahehu nĩgetha thabuni ũdiso ũke kĩmũhũyũ kĩehere. Make sure nĩ njihũrĩru. Haya, tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao magakĩmũtwaragĩra ndigithũ agacitĩrĩra maguta na makamũrehagĩra kĩ? Nĩ twacokerio ciana iria ciarĩ cituo ngombo, rĩu nĩ cioka ciatuĩka nĩcio aruti a merũ mathiage mageka atĩa? Makarehe ndigithũ, nake mami wao ageka atĩa? Agaitĩrĩra maguta, na merirwo moe nyingĩ, no nĩ tũkũmenya kana nĩ moire nyingĩ. Haya, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ ndigithũ icio ciaiyũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehera ndigithũ ĩngĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ, nĩ cithirire. Namo maguta magĩgĩtiga kuuma. Wow. Rĩrĩa ndigithũ ciathira, maguta mathirĩra hau. No ndungata ya Ngai nĩ amũhete instruction akĩmwĩra woe nyingĩ mũno. Amwĩrĩte thiĩ kũrĩ andũ arĩa ũtũranagia nao na woe kĩ? Ndigithũ ciao na muoe nyingĩ mũno. Na rĩu mwana nĩ oka amwĩra atĩrĩrĩ, mami ciathira. These are sad parts. Atĩ maguta rĩu nĩ mathi. Maguta maya marĩ na ũhoti wa gũthiĩ and continue. The sons nĩo mahetwo wĩra wa gũthiĩ gwĩka atĩa? Kũgĩ? Nĩ ũreyona hau? Nĩ ũreyona we as a son of God ũkiumagara ũguo kũgĩra ndigithũ iria citarĩ na kĩndũ, ũgacirehe gwĩ baba, cigaitĩrĩrio kĩ? Maguta. Tondũ as long as nĩ harĩ na ndigithũ citarĩ na kĩndũ, nĩ cingĩaitĩrĩirio. But I thank God, tondũ story ĩno ndĩthiragĩra hau, nĩ endereagĩra na nĩ tũkwenderea ĩkĩenderea. Agĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio, ũrĩhe thirĩ waku, we nawe mwĩna ariũ aku, mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Haya, hau nĩho tũkũrĩkĩria ũmũthĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia agĩcoka nyingĩ kwĩ ndungata ya Ngai, tondũ nĩ ahetwo instruction na nĩ arĩkĩtie gũbuata instructions iria ahetwo. Niĩ nawe nĩ tũhetwo instructions as sons of men. Nĩ tũhetwo instructions ya gũkũ thĩ. Na ingĩ tũtiũĩ kĩrĩa twĩrĩ, koguo na kũrũmĩrĩra tũtingĩhota kũrũmĩrĩra. Mũndũ mwega ũtũmĩtwo athiaga kwĩ ndungata yake ĩrĩa ĩmũtũmĩte, akoria what are the next instructions. Mũtumia ũyũ oka acoka auga atĩa? Tondũ nĩ ndeka ũrĩa wanjĩrire na ndigithũ ciothe nĩ ciaihũra maguta, what is the next instruction? What is the next instruction? Ndungata ya Ngai amwĩra atĩa? Thiĩ wendie. Thiĩ thiĩ ũthogoranie. Then
you pay the debt. Ndungata ya Ngai nĩoĩ atĩ thirĩ nĩ ũkũrĩhĩka, and then ũthiĩ wĩke atĩa? Out of what is left, you'll be able to live off it the rest of your life. No ngĩkena hau. Ndaigua no ngĩkena. Tondũ nĩasolverwo not only thĩna ũrĩa warĩ ho wa thirĩ, no ongererwo makĩria ya ũrĩa egũkĩte gũteithĩka. Na nĩkĩo twaina karwĩmbo kau kauga unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitarajiavyo, zaidi ya nikujavyo mbele yako, unaweza ukatenda zaidi. Todo wewe ta a son of men, rĩrĩa warehe mabataro maku mbere ya Ngai, kũrĩ we mahota kuonekana tarĩ manene mũno, no mbere ya Ngai it is nothing compared ya ũrĩa angĩhota gũgũcokeria macokerio maku. Tiguo mũtumia ũyũ arĩhĩrwo thirĩ wake, ciana ciake nĩ cieherio kuma ũkombo-inĩ, na acoka aheo marĩhi ma kũmũtũria mũtũrĩre wake wothe. Ũmũthĩ ũyũ we as a jar or as a vessel nĩ ũhetwo maguta. Na maguta macio eke tũikũrũkie kĩanda tuge atĩrĩrĩ, maguta macio no ĩkorwo anointing, no ĩkorwo power ĩrĩa ũhetwo, no ĩkorwo nĩ mũthuri waku ũrĩa ũhetwo, no ĩkorwo nĩ mũtumia waku, no ĩkorwo nĩ ciana ciaku, no ĩkorwo nĩ kabiacara gaku, no ĩkorwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa Ngai akũhete. No maũndũ macio mothe ũhetwo nĩgetha tugire atĩa na Gĩkũyũ? Ũkonjoithie. Good, yes. Yeah? Ũmarutithie wĩra, and according to the strength or the joy that you work out those things, the better shall be your proceeds. Yeah? The more you work the things that God has entrusted you, the better they will be fruitful and the grace to multiply. Tiguo? Yeah? O mũndũ nĩ ahetwo kĩndũ. Na ũrĩa ũkwonjorithia kĩndũ kĩu ũhetwo, noguo kũgĩa proceeds cia mũtũrĩre waku wa tene na te. Now, ũrata no kĩndũ gĩa kwonjorithio. Tiguo? Arutani a wĩra no kĩndũ gĩa gwĩka atĩa? Kwonjorithia. Mũnene waku no kĩndũ gĩa gwĩka atĩa? Kwonjorithia. Mũthenya ũngĩ tũraranagĩria na Ngai, aranjĩra atĩrĩrĩ, kiugo gĩakwa rĩrĩa ndandĩka kĩndũ thĩinĩ wa kiugo gĩakwa nĩkĩ andũ matonaga ta ndĩ serious? Nĩkĩ andũ matonaga ta ndĩ serious? Arandwara handũ harĩa haugĩte atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ athĩkai kũrĩ arĩa marĩ igũrũ rĩanyu. Na mũno mũno angĩkorwo ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku nĩ mũndũ mwaganu no tarĩ mwega. Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, waciria nĩkĩ ndandĩkire kiugo gĩkĩ haha? Aranjĩra atĩrĩrĩ, atũigaga in a life full of tests. Agakũhe mũthuri kana boss mũru mũno, mũrũrũ biũ ta mũrũthi, agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ, mwathĩkĩre. Na Ngai anjĩra atĩrĩrĩ, ndahika ũguo
ndiarĩ na thĩna wa gwĩka anything tondũ wendo warĩ kĩ very high tiguo tikandũrĩ o ũguo ta mũtagereire hau na arĩa tũikaraga nao kaingĩ nĩ ndĩmeraga atĩrĩ niĩ ndecirĩtie mũno mũno niĩ nĩ nyendete andũ mũno na ndĩ mwathĩ na ndĩ mwathĩki nginya rĩrĩa ndahikire nĩguo ndamenyire atĩa ngĩmenya I am a very selfish person tondũ werwo ndehera maĩ karehe cuba ĩmwe ũmũthĩ rũciũ ũkahota rũciũ rũrũ rũngĩ ũkahota rũciũ rũrũ rũngĩ ũkahota wakinya mwaka wa gatatũ ukauga ĩyo nawe weyoere tũmaĩ nĩkĩ gĩacenjia atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ wahotaga kũheana tũmaĩ rũciũ rũrũ rũngĩ ndũngĩhota nĩkĩ kĩa happen ithiĩ Joshua say hi amen nĩkĩ gĩacenjia atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkũhotaga na nĩ twaranagĩrĩra mũno mũno na Ngai na nĩ ngenaga tondũ nĩ a-challengeaga na agatũma ndĩcokere na kũu thĩiniĩ na ndĩyũrie aranjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ njigaga andũ akwa in test na njĩra mũndũ mũũgĩ nĩ ikagia andũ arĩa aheanĩte thĩiniĩ wa test nĩgetha one atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mwathĩki kana no hĩndĩ arahotaga gwathĩka tondũ nĩ harĩ na kĩ ndienda kwarĩria arĩa mahikĩte a very long time tiguo tondũ no tũhike a very long time na he tũmaũndũ wahotaga gwĩka kĩambĩrĩria na haha ũkinyĩte nĩ ũraremwo ti mũndũ wacenjia nĩ ngoro yaku yeka atĩa nĩ ngoro yaku yacenjia na Ngai tondũ nĩ mũũgĩ nĩ okaga kũrora andũ aya tũratũmire gũkũ thĩ no mararuta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo korwo makĩruta ta nĩ tũmahĩngĩcanie ũũ tuone kana nĩ megũkorwo atĩa o ũrĩa twĩkĩte atĩa tũmaheanĩte Ngai na ũũgĩ wake akĩandĩka kiugo kĩu akiuga mwathĩkanagĩre we mũtumia wathĩkagĩre kĩ mũthuri waku na we mũthuri wathĩkagĩre kĩ submit one to another nĩ ũndũ wa ũhoti ũrĩa Ngai atũhete nĩgetha ũhote kũruta wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire tondũ Sunday ĩrĩa tũrarĩ haha nĩ ndĩramwĩra atĩ Ngoma endaga tũtuĩke lawlessness andũ matarĩ thĩinĩ wa ũtungati ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ nĩgetha ahote gwĩka atĩa kũruta wĩra wake. That's his government. I make sure people are lawless. That's the only way he can operate. Agacoka rĩu nĩgetha ahote gwĩka atĩa ndungata ĩno ya Ngai mũthuri ũyũ wakua kĩtũcoke hau nĩ etigĩrĩte Ngai na athiaga na mũndũ ũyũ wa Ngai no rĩrĩ nĩkĩ atigire thirĩ nĩkĩ atigire thirĩ na nĩkĩ mũndũ ũyũ wa Ngai atahithũragĩria mũtumia wake maũndũ ũrĩa mahana tondũ nĩ tũrerwo testimony ya mũndũ ũyũ atĩ nĩ arĩ mwendi Ngai na nĩ ndĩrenda twĩ challenge ũmũthĩ atĩ no mũikaranie na mũndũ na ndakae kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere
no okorwo nĩ wendete Ngai no ndũrahota kwĩyumĩrania. Hena nduma na ndĩmũririkanie karũgano ka Anania na Safira. Tika story kega, ba ũndũ ũmwe nyendete thĩinĩ wa story ĩyo nĩ atĩ mũtumia ũcio na mũthuri wake maragia kĩndũ kĩmwe. Maragia kĩ? Maragia kĩndũ kĩmwe. Mekire atĩa? Maikarire thĩ na magĩbanga ũrĩa megũthiĩ kwaria. Na andũ aingĩ matihotaga. Tiguo? Matihotaga. Tondũ maikara thĩ, mabanga ũrĩa megwĩka, evil stuff. Yeah? Marĩrĩria mũno. Evil stuff. Mabanga a scheme. Macoka meka atĩa? Mathiĩ kanitha. Mũthuri akinya mbere. Nĩũkuona thĩna. Mũthuri akinya mbere. Tondũ mangĩakinyanĩire hamwe, ũmwe nĩ angĩonire ũgwati na amenye ciana iria twatigĩrwo cigũthiĩ kũ. Na tigwĩtio metĩtio. Tigwĩtio nĩo mebangĩire. That's the other sad part. Moka, maingĩra, mahenia ndungata ya Ngai. Na ndungata ya Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩ Ngai ũrĩa wĩma, haha noho kũgwĩre, ũgũkua ũmũthĩ ũyũ. Muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ wathira. Na Ngai akĩhũthĩra mũndũ ũmwe gwĩkĩra guoya thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Mũndũ ũmwe na nyũmba yake. Mũthuri agwa mathaa matatũ later. Ũguo nĩguo matiganĩte. Mathaa maigana? That's a very long time. Na athuri aingĩ nĩ matigaga atumia ake na thutha. Na kũraihu. Mathaa matatũ later mũtumia akĩingĩra. Na andũ nĩ mamakire na rĩu gũgwĩkĩka atĩa? Mũtumia oka akĩrwo ta njĩra ũrĩa kũhana. Mũtumia akĩka atĩ? Akĩhenania. Ahenania akĩgwa na akĩrwo magũrũ marĩa makua mũthuri waku gũthiĩ kũmũthika, onawe nĩ mokĩte gũkũgĩra. Ngoma arutaga wĩra wa gũtagania time, resources. Gũtaga ciĩ haha, ciĩ haha, ciĩ harĩa, mahinda me haha, me harĩa, me gũkũ. As a vessel of God, kũrĩ ndo ũhetwo na we nĩwe wagĩrĩirwo gũcionjorithia. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgacemania, Ngai atũteithia nĩ tũkarĩrĩria about a wise servant. Ndungata njũgĩ. Ndungata no tũtwarane na Ngai, no tũtirĩ ndungata njũgĩ. No tũtwarane na andũ a Ngai, no tũtirĩ ndungata. No tũtwarane na andũ o Ngai atũhete na tũkorwo kĩ? Tũtirĩ ogi. No ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda ujishughulikie. Ĩra neighbor yaku atĩrĩrĩ, kumania na haha jishughulikie. We mwenyewe tondũ wĩ aja
you are a vessel, na nĩ ũhetwo maguta nĩ Ngai. An anointing and a grace. Wonjorithie. Wonjorithie. Na ũkorwo wĩ mũgĩ ũkĩonjorithia nĩgetha tuone maciaro. Jishughulikie. Nĩkĩ wĩnakĩo? Nĩkĩ ũhetwo? So homework itũ nĩ gũcoka kwĩ Mwathani na tũmũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũhete? Nĩkĩ ũhete? Hingũra maitho nyone, hingũra matũ njigue kĩrĩa ũhe. Hagai arĩra na kũu werũ-inĩ tondũ nĩanyotire na mwana e hakuhĩ gũkua. Ngai amũhingũra maitho, ona hena kĩ? Hena maĩ. Maĩ macio marĩ o hau. Hingũra nyone nĩkĩ kĩ thĩinĩ wa nyũmba yakwa, tondũ sometimes Ngai aroria, what do you have? Musa agĩtũmwo nĩ Ngai, Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩnakĩo? Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ fimbo. Fimbo nĩ ndũ? Rũthanju. Rũu no ruo ndĩna. Koguo towe tu wĩna thĩna wa kuona kĩrĩa Ngai akũhete. Tondũ ririkana ona Musa nĩ arĩ na ũhoti wa kwaria, no augire ndingĩhota akĩheo mũndũ ũngĩ kĩmwarĩ. Towe na niĩ tuonaga like we don't have much. Kuma tene andũ no monaga ta matarĩ na kĩndũ. No ndĩrenda atĩrĩrĩ, twĩke homework tũrie Ngai atĩrĩrĩ, nĩkĩ thĩinĩ wakwa? Nĩkĩ ũhete? Iciko iria ũhete, thani iria ũhete, reke ndĩcione. Ĩkei tũrũgame, tuoe mahinda ndagĩka 5, muoe moko maitũ na igũrũ, na media no mũtwĩkĩre rwĩmbo rũu roga, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale niombavyo, zaidi ya vile ninavyoomba, zaidi ya vile ninavyotarajia. Tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai mũnene. Na Daudi akĩra Ngai atĩrĩrĩ, we Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, ndathima. We mũmbi wa igũrũ na thĩ, ndathima. Ndikwenda kũrathimwo nĩ mũndũ, ndikwenda we wombire igũrũ na thĩ ũndathime, nĩgetha mũndũ ũyũ wa gũkũ, this son of man, may do all that God demands. I need the God of heaven to bless me. The God who created the heavens and the earth to bless me, so I can do all that a son of man is able to do here on earth. Amen. Unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Baba no hote gwĩka maũndũ manene makĩria ya marĩa Ngai ingĩkũhoya Jehova Ngai. Mwathani nĩ nderehe mbere yaku rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ ndenengerana kũrĩ we Ngai, nĩ ndenyihia mbere yaku Ngai, nĩ ũndũ wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie na marĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa Ngai. Hingũra maitho, hingũra matũ Ngai, nĩgetha njigue kĩrĩa ũhete, nĩgetha nyone kĩrĩa ũhete Jehova Ngai. Kũrĩa nyihanyihĩtie kĩrĩa ũhete Ngai, hewe uwezo wa kũmenya the substance that you have laid in my hands, O God Almighty. My God, he hinya wa kuonjorithia. Give me the grace, my Father, that I may be able to
work the things that you have given unto me, O God, that Father, that I may give glory and honor unto you, everlasting Father. Ndagucokeria ngatho Ngai tondu we niwe muciari wakwa na we niwe uheanite thiini wa thi ino Ngai nigetha hote kuruta wira uria uhete Ngai. Mwathani ndagucokeria ngatho rucini ruru ni undu wa ndungata ciaku ici ciukite thiini wa nyumba yaku rucini ruru Ngai, that Ngai makiumagara wega no tugi waku urotwaranaga nao Ngai, marohota kuonjorithia kiria giothe wigite thiini wa moko mao, thiini wa ngoro ciao, thiini wa meciria mao Ngai, thiini wa mĩĩrĩ yao Jehova, that kiria umaentrustete Ngai gĩtigũkorwo gĩa kwanangwo nĩ ngoma, gũtirĩ ciana ciao cikaywo kana kũhatwo nĩ mũndũ Ngai, gũtirĩ mathirĩ Ngai ũtangĩhota kũrĩha Ngai. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai hangĩkorwo mũndũ wĩna mathirĩ Ngai ũrĩa ugĩte is God able to do, O God, ũmũthĩ ũyũ Ngai maririkane Jehova. Andũ arĩa othe magũkaire rũcinĩ rũrũ mauga we mũmbi wa igũrũ na thĩ ndathima, marathime Jehova Ngai, macokerie macokio ma mahoya mao Ngai, na makĩria ona ũrĩa mareciragia Ngai, meke wega Ngai nigetha mamenye Jehova atĩ ũrĩ hamwe nao Ngai, na matukũ mao me thĩinĩ wa moko maku Ngai. Ndamahoera hinya Ngai, ndamahoera ũhoti Ngai, that my Father and my God, mĩaka ĩrĩa mahete thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai, that ngoma ndekwananga mahinda mao, ngoma ndekwananga indo iria macokanĩrĩirie Ngai, ngoma ndekwananga ciana ciao, ngoma ndekwananga mawĩra marĩa mararuta Ngai, but that God they shall have the grace to multiply, O God. Ndarathima andũ aku, ndaria wega thĩinĩ wa ngoro ciao na thĩinĩ wa meciria mao, makinya mao Ngai kinyũkithania hamwe nao Ngai no meke wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, amen.